Hallelujah. Once again, I greet you in the name of the Lord. How are you doing? Mwathani agocwo mũno. Nĩ ndacoka rĩngĩ ndĩna wendo mũingĩ wa Kristo Jesu, wa gũkwenda we mũrata wa Mwathani, we ũthikagĩrĩria, we ũiguaga ndeto ici na ũgaciamũkĩra. Ngai arokũrathima. Nĩ ngwenda gũkũririkania rĩtwa rĩakwa nĩ Grace wa Mwaũra, na Jesu nĩ Mwathani, nĩ amenyereire ngoro yakwa. Nĩ njokagia ngatho nĩ kũhe kĩheo kĩa ũhonokio, tondũ nĩ kĩheo kĩnene mũno. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma ndĩgĩre na muoyo wa tene na tene, muoyo ũrĩa ũtathiraga. Ũguo I am proud of his salvation and I feel good. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie program itũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwega wa gũka kwaranĩria, na nĩ kũhĩgania tũhĩganagia, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria niĩ na mũthikĩrĩria wakwa, ngaria nake agathikĩrĩria na aga comment na akauga ndeto njega regarding ũhoro ũyũ, ũkoragwo ũgĩtũrathima tondũ tũrarutithania wĩra hamwe mũgũnda-inĩ waku. Ngai, nĩ twahoya Roho Mũtheru wa Ngai ũke nĩgetha tũgĩe na ũtaro na ũmenyo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo tũtonanĩte thikũ cigana ũna, na twacoka rĩngĩ. Mwathani ũrogocwo na ũrokumio, na rĩu nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Thengiũ mũrata wakwa, nĩ ndoka rĩngĩ, ndoka rĩngĩ ndĩna ndeto ingĩ njega mũno mũno mũno, na ũmũthĩ ndĩrenda twĩririkanie ũhoro wa the promises of God. Na the promises of God nĩ citũ, irĩkanĩro cia Ngai nĩ citũ, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũthiaga ũguo tũkariganĩrwo irĩkanĩro cia Ngai, na tũkariganĩrwo ũrĩa Ngai atũigĩire ciĩranĩro ciake, na tũgekaga maũndũ. Nĩ wega kwĩririkanagia maandĩko ma Ngai tondũ they are yes and amen. Na rĩu ithuĩ nĩ tũĩ wega we are the seed of Abraham, na nĩ tũĩ atĩ irĩkanĩro cia Abraham nĩ citũ. Na nĩ ngwenda tũthiĩ nawe mũthikĩrĩria wakwa ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria, nĩyo Genesis. Tũgũthoma mũrango wa 13, 13, na no twambĩrĩrie hau mũraini wa 12. Nĩ ngũthoma. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ wega clearly na Gĩkũyũ: Abraham atũrire Canaan, nake Loti agĩthiĩ agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Jordan, akĩamba hema hakuhĩ na Sodom. Andũ a Sodom marĩ oru na maikaraga makĩhĩtagĩria Ngai. Thutha wa kwamũkana na Loti, Mwathani akĩra Abraham atĩrĩ, "Ta cũthĩrĩria kuma hau ũrĩ ũrore mĩena yothe. We na njiarwa ciaku nĩ ngũmũhe bũrũri wothe ũrĩa ũrona, ũtuĩke wanyu nginya tene na tene. Nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ o ta rũkũngũ rwa thĩ. O ta ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ, noguo njiarwa ciaku itangĩtarĩka, noguo njiarwa ciaku itangĩtarĩka. Gĩũkĩre ũthiĩ ũkerorere bũrũri ũcio wothe, amu nĩwe ngũhe." Kwoguo Abraham akĩambũra hema yake agĩthiĩ akĩmĩhanda hakuhĩ na mĩgandi ĩrĩa mĩamũre ya Mamure thĩinĩ wa Hebron, na agĩakĩra Mwathani kĩgongona ho. Nĩ ngũcoka thome mũrango wa 15, just a verse, mũrango wa 15 o mbuku ĩyo ya Genesis, mũraini wa mũrango wa 15 na 5, ũkauga atĩrĩ: "Agĩcoka akiuma nja akĩmwĩra atĩrĩ, 'Tira maitho ũgerie gũtara njata, ũkagĩa na njiarwa nyingĩ ta ũguo.' Abraham agĩtĩkia Mwathani, na nĩ ũndũ wa ũguo Mwathani agĩkenio nĩwe na akĩmũtua mũthingu." Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa atĩ ithuĩ tũrĩ mbegũ ya Abraham kana ya Abraham, na nĩ ngona ciĩranĩro iria cierĩirwo Abraham nĩ Mwathani hĩndĩ ĩyo erirwo nĩ nginya njiarwa ciake. That's why we are called, ona rĩrĩa tũkorwa tugaga Ngai wa Isaac, Abraham, Isaac na Jakubu, na nĩwe ithuĩ nĩwe tumĩte, hatwĩ rũciaro rwa Ibrahim, we are seed of Abraham. Koguo ciĩranĩro cia Ngai iria erĩire Abraham nĩ citũ ona ithuĩ, no nĩ tũkinyaga handũ tũkariganĩrwo, na nĩkĩo njĩrĩga kũina rwĩmbo rwa "Uma nja wĩrorere", tondũ Ibrahimu erirwo aume nja erorere, akĩrwo from north, south, east, west, kũu guothe maitho maku harĩa hothe makuona, harĩa hinya waku ũgũkinya, the land that you shall see. Nĩ ngũkũhe. Koguo rĩ, kĩĩranĩro kĩu rĩ, nĩ njiguaga kĩrĩ kĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai. Na ciĩranĩro cia Ngai nĩ nyingĩ mũno in the Bible. Kana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, almost everything is like a promise, tondũ mwathani aragia na agekĩra ũndũ wa kuga mweka ũũ nĩ mũkagĩa na ũũ. Na rĩu ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo tũtakũririkana, tuonaga maũndũ mothe tarĩ o kũgĩa tu. No gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro. Ibrahimu arerwo atĩrĩ, augire atĩrĩ, nake akĩmwĩtĩkia na mwathani agĩkenio nĩwe. Ibrahimu erwo uma nja wĩrorere rĩ, na akĩrwo maũndũ marĩa ũkuona wĩgwatĩre rĩ, akĩrwo kaingĩha ta njata cia matu-inĩ, akĩrwo angĩkorwo no ũhote gũtara mũthanga rĩ, ũguo nĩguo njiaro ciaku igakorwo ihana rĩ, agĩĩtĩkia just like that. How many promises of God iria twĩrĩirwo thĩinĩ wa mbuku ĩno theru ya Ngai, no tũtimaririkanaga ta tũtitindanagĩra na maũndũ macio, tuonaga tarĩ o maũndũ tu. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũringĩrĩria atĩ ũgĩe na ihinda rĩa gũcoka irĩkanĩro-inĩ cia Ngai. Mwathani augĩte atĩa? Na itanathiĩ mũno nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa athamanĩrio na Loti rĩ, na Loti agĩthurĩra kũrĩa kũnoru rĩ, na Loti kuma hĩndĩ ĩrĩa matiganire na Ibrahimu o hau noho erirwo aume nja nĩgetha rĩu erorere, nĩgetha kĩĩranĩro gĩa kwĩgwatĩra kĩ erirwo kĩo Loti atarĩ ho. Na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ, no ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, ciĩranĩro cia Ngai imwe itirĩũka angĩkorwo mũrĩ o na Loti. Angĩkorwo no mũtwaranĩte na Loti na no mũraitha, no mũrarĩithania ndũru cianyu, no mũrarĩithanĩria, no mũrarũa, no kũrĩ na tũbara twa ndũru cianyu kana ng'ombe cianyu na mbũri cianyu na ngamĩra cianyu, arĩithi anyu nĩ mararũa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩkamirica kana arĩreka kĩrĩkanĩro gĩake kĩrute wĩra wega, tondũ kũrĩ na mbara. Na Loti nĩ arenda kuonio kuoneka ta tagiragĩrĩria Ibrahimu erĩrwo ciĩranĩro cia Ngai, nĩ tondũ nĩ harĩ na barrier, nĩ harĩ na obstacle. Na rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ thaa ici nĩ rũcinĩ, gatagatĩ ka rũcinĩ na thaa inyanya, nĩ ngũrũta rũcinĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke ngũririkanie ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna Loti mũkuanĩte nake, kana nĩ wa mama, kana nĩ wa mũrũ wa nyũkwa, tondũ ũyũ arĩ nephew ya Ibrahim, na akorwo nĩ kũrĩ kũndũ arakũhĩnga, irĩkanĩro cia Ngai imwe nĩ iriaga gũtuĩka cia kwĩra, cia gũkinyanĩra. Koguo Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa matiganire na Loti, na Loti akĩambata kũrĩa kũnoru, agĩĩthurĩra we mwenyewe, na kũrerwo atĩ itũũra rĩa Sodom rĩarĩ rĩarĩ rĩũru mũno, andũ acio maikaraga makĩhĩtagĩria Ngai, na nĩ tũũrĩa gwacokire gũkĩhana thutha-inĩ nĩ macokire makĩninwo, ona gũtuĩka Ibrahimu nĩ ũndũ wa ũthingu wake nĩ ahonokirie nephew yake kana mwana wa mũrũ wa nyina, which is nĩ kũngĩarĩ na thĩna mũno korwo no matwaranire. O rĩrĩa matiganire na Loti, no rĩo Ngai amwĩrire rĩu uma nguonie, nĩgetha kũrĩa guothe ũkuona na bũrũri ũyũ kũrĩa guothe ũrona harĩa wakinya, maitho maku harĩa marona kũnene mũno, na ũrĩa ũigana nĩ ndĩrakũgaĩra, na atĩrĩrĩ nĩ ũkaingĩha o ta njata cia matu, nĩ ũkaingĩha o ta mũthanga, na ithathĩro ithũĩro na kũrĩa kũngĩ guothe mĩena yothe ĩrigicĩirie, kũu guothe nĩ ngakũhe. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra wega mũno atĩ irĩkanĩro cia Ngai nĩ citũ. Nĩ wakwa Ngai augĩte atĩ, na nĩkĩo nyinaga rwĩmbo rũu rwauma nja, na nĩ ngwenda o tũgĩtwaranaga na message ĩno, warĩkia ũthiĩ wethe rwĩmbo rwauma nja ũigũra ndĩrauga. Ibrahimu erirwo atĩrĩrĩ, uma nja wĩrorere, wĩgwatĩre kũu guothe, you possess it, kũrĩa guothe ũkinyanga, kũrĩa guothe ũrakinya, kũrĩa guothe ũrona, tondũ ndangĩkĩona ta gũkinyanga, nĩ ndakũhe. Ũhoro wa kwĩgwatĩra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ kũrĩ ciĩranĩro cia Ngai tũrũgamĩte nacio na tũcikinyangĩte, no tũtirĩ tũrahota kwĩgwatĩra. So ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra maũndũ marĩa Ngai atũhete. Angĩkorwo twerirwo atĩ kũrĩa guothe tũgathiĩ tũkinyange na magũrũ maitũ nĩ gwitũ rĩ, nĩma nĩguo kũrĩ. Tiga gũcoka kwaria ngariũkũ na ũhoro ũcio kana na ciĩranĩro cia Ngai. Tiga gwĩkĩra ta twici kana kwaga kũigua tarĩ guo, aca. Wakorwo ugĩte twakinyanga gũkũ Amerika nĩ gwitũ na magũrũ maitũ nĩ gwitũ rĩ, wĩgwatĩre indo iria njega cia gũkũ, wĩgwatĩre maũndũ marĩa marĩ kĩguni, tondũ nĩ maingĩ mũno, wĩgwatĩre. Ona Loti korwo nĩwathire kũrĩa akĩgwatĩra maũndũ marĩa mega rĩ, no angĩatuĩkire mũgai wega, no rĩrĩ nĩ eyendete o kĩambĩrĩria, na nĩ aiguaga we akwenda o kũrĩa kwega, na kũu kwega nĩkuo kwarĩ kũũru mũno. Ũguo nĩ wega mũno ona kũgĩa na discernment, nĩ wega kũdiscernaga maũndũ marĩa ma bata, nĩ wega mũno gũthikagĩrĩria Ngai, tondũ rĩrĩ Ibrahim amwĩrire atĩ we wĩthurĩre kũrĩa ũkwenda, na agĩthurwo kũrĩa kũnoru kwa kwĩna maĩ maingĩ, ona ndaramaka nĩ mamawe, nake Ngai ndahana ũguo. Ũrĩa mũndũ wa thĩ onaga rĩ, tiguo Ngai onaga, tondũ Ngai arĩ na mũbango mwega mũno. Ngai arĩ na mũbango mwega mũno ũhoro wĩgiĩ Abraham, and I thank God atĩ Abraham nĩwe ithe witũ, tondũ maũndũ marĩa ekire nĩ mega mũno. Abraham nĩ tũĩ nĩ hero ya wĩtĩkio. Abraham nĩ tũĩ maũndũ make marĩ ma kũruta magongona, kũrutĩra Ngai magongona. Ona haha arĩkia kwĩrwo nĩ Ngai atĩ nĩ ekũnengerwo kũu guothe, na akĩrwo njiaro ciake nĩ ikaingĩ. Ona rĩrĩa ageragia gwĩciria ndarĩ mwana, akarigwo ngatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene atĩa. Ngai akĩmwĩra nĩ ngakũhe. Akageria gũtetia Ngai, niĩ ndirĩ mwana, na ngombo na ũmwe wa ngombo ciakwa. Akĩrwo aca, akauma mũthimo-inĩ waku. Ngai ndaramaka agĩũka kũhingia irĩkanĩro ciake, ndonaga nduma na ndonaga irĩma agĩũka kũhingia, tondũ Ngai ũrĩa augĩte nĩ na amen. Hau nĩho ndĩrenda ũigue wega atĩ ũrĩa ciĩranĩro kĩa Ngai kĩrĩeranĩire, it is yes and amen. Ngai ndahenanagia. Ngai auga atĩ woka gũkũ nĩ ũkwĩgwatĩra, nĩguo geka. Ngai auga atĩ wahingia mathani make nĩ ũkagĩa na muoyo wa tene na tene, ũguo noguo kũrĩ. Ngai auga atĩ nĩ arĩhonanagia, atĩ rĩtwa rĩake nĩwe Jehova Rava, nĩ arĩhonanagia rĩ. Jehova Rava rĩ, rĩkaĩre rĩtwa rĩu na no ũkũhona. Ambĩrĩria kumbũra Jehova Rava, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Icio nĩ irĩkanĩro ciake, nĩ irĩkanĩro cia Ngai nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Irĩkanĩro cia Ngai nĩ nyingĩ mũno. Ũngĩthiĩ Bibilia-inĩ ũthiĩ ũkĩguũragia ũkĩguũra, ũigue Ngai ũrĩa eranĩire maũndũ atĩ mweka ũũ mũgeka ũũ, na mwakinya kũu nĩ mũkahota thũ cianyu, na nĩ mũkarĩaga ũkĩ, na nĩ mũgekaga atĩ nĩ mũkarĩaga iria na nyama. Ciothe nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Na rĩu rĩ, kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, tũikare in good health, na tũkorwo twĩna thayũ, na tũkorwo tũrĩ ega. Ũguo nĩ wili ya Ngai. Maũndũ marĩa mothe makoragwo marĩ wili ya Ngai, ũngĩmeciria kũma exercise, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũru, tondũ kĩĩranĩro kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia gĩtuĩke ti kĩĩranĩro. Geria rĩu kwambĩrĩria gwĩciria ciĩranĩro cia Ngai, ambĩrĩria gwĩciria ũrĩa Ngai augaga igũrũ rĩgiĩ ũndũ mũna, na no ũkuona no ũgũtuĩka mũhotani, tondũ Ngai auga ũndũ nĩguo auga. Jesu Kristo auga ndathiĩ kũmũthondekera handũ, na harĩka nĩ ngoka kũmũgĩra nĩguo na nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũkorwo ho. Ũguo nĩguo kũrĩ. No nĩ harĩ condition ya atĩ no nginya ũhonoke, no nginya ũrũmĩrĩre maũndũ ma Ngai, no nginya ũtige maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai, no nginya ũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa Ngai endete mũno, no ũkona muoyo wa tene na tene. Tondũ rĩrĩ, Jesu ndangĩhenania, Ngai ndangĩhenania, ona roho ndangĩhenania. Ũguo ta rĩu ũguo rĩrĩa twĩkaga maũndũ ma gũthiĩ gũteithania, kũhoyanĩra, gũthiĩ kanitha, kũhonoka, kũhoera andũ arĩa angĩ mahonoke, maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtiĩkaga nĩ ũndũ wa tũ, korwo nĩ ma tũ tũtingĩkaga, no twĩkaga tondũ we believed atĩ nĩ kũrĩ ũtũũro ũngĩ mwega na tũgatũra na gĩkeno. Nĩ tũĩ Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka, na nĩ agatũrania hamwe na ithuĩ arĩkia maũndũ marĩa athiaga gwĩka, atwakĩra mansions na cirĩke rĩ, no agoka gũtũgĩra. Koguo we are waiting for that day, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, it is yes and amen, tondũ ndarĩ hĩndĩ angĩatwĩrire nĩ agũthiĩ atũhenie, na nĩ onanirie atĩ biũ no acoke, tondũ ona akĩriũka rĩ, githĩ ndagĩũkire akĩonania kũrĩ arutwo ake, na akĩmarehera roho mũtheru, na akĩmahe ciĩranĩro ingĩ nyingĩ, na nĩkĩo tũtũraga twĩkaga ũũ. Mwathani arotũteithia kũmenyaga atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia tene na tene, tondũ Ngai witũ nĩ mwega mũno. Rekei tũthiĩ na mbere na kũririkana maũndũ mothe mega nĩ maitũ, na ũndũ wothe Ngai angĩenda ũkorwo ũrĩ mwega nĩ witũ. Ngai arokũrathima. Na rĩu gũgũtiga na ũhoro ũcio, ũririkane maũndũ marĩa mothe meranĩirwo nĩ Mwathani nĩ maitũ. Ngai arokũrathima. Ngũkwĩra be safe o rĩngĩ, thiĩ na mbere na kwĩmenyerera, na ũtuĩke mũhoi, na umage nja ũkerorera maũndũ marĩa mega ũkegwatĩra. Don't forget that. Amen. Barikiwa sana.